Nĩguo gwatinda itũũra-inĩ rĩa Kagavwa wadi-inĩ ya Cania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo, aikari a gĩcagi gĩkĩ makĩoya mathĩgĩ na kũrũrũngana makĩmenereria mũtumia ũmwe ũrĩa kũratuĩka nĩwe kĩhĩnga kĩnene harĩ o kũgĩa na barabara. Methaĩte na macembe na theci, aikari aya nĩmeĩtĩte gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ watabanio onakorwo gũkũbatara o ene gwĩthondekera kuona gĩcagi gĩkĩ gĩkoretwo gĩikarĩte ta gĩcigĩrĩra amu gũtirĩ kwagĩa barabara. Kũratuĩka matũrĩte matuĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ ya andũ kwa mĩaka mĩingĩ ona thengia wao gũkorwo marĩ arĩmi a indo itiganĩte. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra atwĩhandĩre tondũ ithuĩ twatigirwo gũkũ na nĩ ithuĩ itugĩ, nĩ ithuĩ athuri na nĩ ithuĩ arũme, tondũ nĩ ithuĩ twĩna rũciũ rũraihu na ciana citũ nĩ tũrenda cithiĩ cigĩte na njĩra o ũrĩa matukũ marathiĩ mathiĩte. Ithuĩ tũtũraga tũtarĩ njĩra ya kumĩra bara na njĩra ĩno mũtumia ũmwe atũrĩte angirĩtie. Nĩ tũtangĩkĩte ihinda inene mũno tondũ ona mĩgũnda itũ ndĩrĩ bara, bara nĩ ĩno na nĩ angirĩtie. Nĩ twagaga kũrĩa tũkumĩrĩria matumbĩ, tũtirĩ barabara. Iria twakama tũtionaga kũrĩa tũkũgera, tũtũrĩkagĩria gũkũ ũtukũ na tũcĩra nĩ gĩthaka-inĩ. Ciana igĩthiĩ thukuru cionaga thĩna mũingĩ mũno haha igĩthiĩ thukuru no tũmoimagaririo ithaa rĩrĩa mathiaga. Mũtumia ũcio mũraigua ũragiria njĩra haha nĩ tata. Na rĩu andũ aya nĩ makoretwo matarĩ na njĩra. Na rĩu rĩrĩa kũratuĩkire njĩra nĩ gũka kũhingũrwo nĩ thirikari. Arambirie gũka gũkũ akĩrumaga andũ ciugo cia ũrathoni. Kũrũmĩra gĩthagathago kĩu MCA wa wadi ĩyo Martin Gĩthaiga nĩeranĩire waki wa barabara ĩyo kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete arĩ itemi-inĩ rĩa kũnina ndũgamano ĩyo. Twatua nĩ tũkũheo nĩ itinga mũthenya wa ira. Itinga rĩrokire tũtiũĩ ũrĩa kũrathire kana nĩ maroho maracangacangirio gũkũ marahũthĩkire itinga rĩrakwama na rĩrakwama na gũtirakĩrĩ ndoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩta Kamau wa Mwangi. Na tĩri ũikio haraihu.